Tafarira ya Ajira Digital iria ri rungu rwa Ministry ya mohoro na ukinyaniria ikoretwo igiteithĩrĩria andu ethĩ kuria mathomithagio na guteithio gwetha mawira nenda-ini. Project irarora uria sector ya ICT ingiteithia ciana citu kwandikwo mawira. Rungu rwa mubango uyu ceceni cia maundu ma ukinyaniria wa kiriu ni itwaritwo matura-ini ngurani ta guku kaunti ya Kirinyaga kuria inyitete itemi inene hari gutura mawira kuri andu ethĩ. Kuma hindira njiriirie ni tuhotete gukorwo tukiconnect makiria ya ciana 60,000 thiini wa mawira ma digital. Ara maroka ni undu wa private their own private work makijete andu kuma 30 o muthenya 30 nginya 50 ni maroka guku office ni turamahe the services they need. Wakorwo mundu ndena computer ni turamune laptop ni turamune laptop. Wakorwo ni kumuhotithia kuruta mairacio online ni turamungaidi wega. Job security kogo ni ngoragwo ngimenya that at the end of the month kwina salary na ikundeithia gukorora mabatara makwa na ni kundeithia ku grow ni dra grow economically. Thirikari nĩ inyitanĩire na kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ kũhe andũ aya ethĩ mawĩra na mangĩ makoragwo marĩ ma kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Turutaga wĩra na thirikari na kurora kuria thiini wa thirikari igithii na mbere na guthondeka service delivery ciao na kuhuthira ICT na digital kuria mawĩra mangiuma. Direct transcription guku kwa judiciary ni transcribe court proceedings. Kuringana na uria maundu marathie macenjetie uhoro-ini wa technology bũrũri na thĩ yothe ihokoire ukinyaniria wa kiriu na uguo andu ethĩ makahinyĩrĩrio gwĩtĩkĩra kũhũthĩra tabarĩra ĩno gwĩkũria. O muthenya ni turona namba ya ayuthi ikiongerereka aria maroka kuruta wira online na ayuthi acio ni marahota ku engage thiini wa maundu mangi makoria maica-ini na magakorwo magikuria taranda ciao. Hamwe na kuona mawira ceceni ici cia ukinyaniria no cirateithia andu ethĩ guthoma maundu meru ukinyaniria-ini maria marathie macenjetie. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Anatafutia kazi, kwa hivyo kama unataka kazi